Gukorwo ati Akenya makoretwo makigerera mahinda maritu makahinga biacara ciao ni kwaga mbeca, amwe magabutwo mawira, kambuni cigitinia thogora wa gukinyaniria motungata macio, angi magacerithirio mishara yao na karundo makaga kurihwo na thutha wa kuruta wira ni undu utari hitho-ini. No kiria Kenya ingi mataramenya ni gitumi gia gukinya haha thengia ya kuiguithia ati bururi ukoretwo ugikura kwa ihinda ria miaka 7 kirumaniririo. Ona andu hakinyite handu nginya riu tugakaraga tukiuranagia we wina mbeca aca nie ndire tondu economy ni kiri hagu. Thutha wa mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Moses Kuria kumbura ati Akenya makoretwo makihenio ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta, ruhonge ruria ruramataga kigina rukienda gukomba rutari na kihariro, rukaga mitaratara ya guthinga marima makuria mbeca irorira na kungumia hakuhi mbeca ciothe iria cia kombo. Ataramu a wonjoria maroiga ati guku ni gukindira hahu iria Kenya makoretwo nayo ya ati bururi wi mutondo-ini uria kuoya ihinda iraya kwiruta. Ni mahitia na kwaga thoni na kwaga kihariro, njuge na kwaga kihariro, mundu kwaria ndeto ta icio, ndeto ikurehe ingirehe hahu bururi-ini. Kenya Revenue Authority na Treasury mabeanite figures irandifa, umwe ni wora beana na uria ungi nake ni wora urosa na cikiri kwiroke dikwigananwa ikona itireganana. Magoti maria mothe a Kenya mararuta marikia mothe mararihwo makambuni manaja na ona profit ira mangikorwo mekiona yothe gakorwo yacoka mabũrũri mau, na nikio thina uyu tugukorwo twinaguo ihinda iraihu. Magavana namo maroiga ati kwa ihinda iraya makoretwo na nganja na mathabu maria matemanagio ni thirikari nene makigairwo mbeca tondu matithingataga ithabu na maundu maria makoragwo kaunti-ini itiganite ta uria matarie. Aingi makiuga ati makoragwo makiamukira mbeca nini na ciukaga icereirwo undu citangimateithia. Mbeca iria ikoragwo igitwo equitable share, iria ikoragwo igitwo conditional grants itikinyaga uria ciagiriire, na ndirenda kuga atiriri Treasury yageire kumira na yarie mayuge ati utuko wa mweri 29 June nirio matutumagira mbeca, magatwira ati ni matutumira mbeca iria iratigarite, for example bilioni iria ciothe iratigarite no uratumirwo mbeca utuko no urerwo ciuthire by muthenya uyu ngitha thita indingihuthikika. Ataramu utonga wa bururi riu maroiga ati miaka 3 iria i mbere witu iria bururi wagirire gukorwo rikitie kuriha maingi ma mathire ma mabururi ma nanja yaya gukorwo iri miritu, na maratara a Kenya mambiririe mutugo wa kuhonokia kiria kinini mundu enakio, matige gukomba marihe mathire maria mundu enamo, matinie mahuthiro mao hakuhi na nuthu, mambie kurandura aria makombeire na matikagure kindu gigakorwo hinya kuona muguri. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.